ni ceceni ya Inooro TV. Maria tuko haririe Inooro hwaine. Na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani. Wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. President Ruto gutetera ishira ria kigitaro-ini kia Nyanza akiuga ni hindi ya gutungatira bururi. Aruto aria maramukirire maumirire ma kigeranio gia KCPE kwaje kumenya cukuru iria metetwo Jumatatu ino. Kanitha wa Gatoleki gukongowera gukunurwo kwa mufia wa mbere wina wathe wa kuona. Sasa hii wameweka, hii ni shingo wameweka hapa ndani, wameigisha hapa ndani hii shingo, wacha tuitoe wasione kama hakuna shingo. Na tuna ripoti ya mwanya egie thuguri ya icunje cia nyama cia ngũkũ. Shokiri ngatho cia mwanya ni kunyitana irio thiini wa mohoro ma Kĩrĩrĩmbi. Umuthi ni tariki 15 no tuge mweri wa Januari kana wa mbere ni ukinyite nuthu gatigara gicunje kingi mweri ukorwo ukeinikirira. Njitego muriki wa mucoki hamwe na mohoro maria tukuharie ni Kĩrĩrĩmbi muthenya wa umuthi. Ndereti ariria ndakithia aria CS kana ma minister thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo magithiko ria bunge nigetha morio ciuria iguru ria wira wao. Nduto Francis Gashuru ni ukoro hamwe na ageni aria tugutararia kahinda gatari haraya no kwa hinda riri tuli hamwe na Stan Kinyanji ari mumemerekia wito na ruthiumiro talo ni na njira aciko na ni njitago muriki wa mucoki tobe tukumenyithie mohoro maria tuli namo. President William Ruto ogwete ishara ria kigitaro-ini kia Nyanza ni njira yake ya kuonania ni haririe gutungatira akenya othe hatari muthugutukanio. Akiaria ide igongona ria mahoya ma gucokia ngatho ria tafanairio kaunti-ini ya Bomet. President ninge ni anyururetie atongoria aria athure aria arauga mari mihango-ini ya kwethera iturwa akimera matige kwananga mahinda maria mabatie kuhuthika gutungatira muingi. Kiharo-ini giki kia Green Stadium kaunti-ini ya Bomet niko President William Ruto munini wake Rigathi Gachagua hamwe na atongoria ange manyitanire na atongoria kanitha ngurani o hamwe na muingi igongona-ini ria gucokia ngatho. Na tunarudi kusema kongoi mising. Asante wananchi wa Bomet, muliungana na Wakenya wengine kutoka pembe nyingi za Kenya, mkapiga kura sawasawa, timu yetu ikapata uongozi wa nchi. Sema mtuombee serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu impunity, ufisadi na tamaa ili maisha ya Wakenya iwe sawa. Guko niko President aririkanitie atongoria aria athure iguru ria kibarua kiria kiri mbere yao gia kuhingia ciraniro kuri muingi wa bururi. The people of Kenya have discharged their part of the contract. They have given us an opportunity to lead from MCAs, members of parliament, senators, governors, and myself and my deputy and everybody that we have appointed. It is now our opportunity to discharge our part of the contract. Itamina riake ria gutungatira muingi hatari muthutukanio, Ruto augite nikioete ikinya ria gucera gitaro-ini kia Nyanza niguo kuonania ni ehariire gutungata Kenya gutekumakania kana ni mamuthurire. Na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani. Wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale walio katika upinzani ni viongozi, kwa sababu wako na kazi ya kufanya. Na mimi nataka kushukuru sana because you have said you have no room for hatred, you have no room for retribution, you have no room for revenge. You only have room to work for the people of Kenya.
President ningĩ akinyũrũria atongoria athure arĩa maroneka marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩmathĩra iturwa na kũmera matige kwananga mahinda marĩa mabatie gũkorwo makĩhũthĩra gũtungatĩra mũingĩ. Sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mukipigana. Shame on you. Kule mũingĩ wa Bomet, icera rĩa president rĩũkĩte na mawega kĩondo rita, akimerera ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kia hapa waheshimiwa amelia mambo ya majani chai, na ni kweli, na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Sasa mimi nataka nikuombe rais, there is a project that was initiated by ICT Authority, the Kenya Software Factory. They only require 100 acres from the county government. Mimi nafikiri Professor Barchoku atakubaliana where they put it. But in the budget, please allocate them 1 billion Kenya shillings. How that factory, if set up, can employ 100,000 young people. Gerifotera Inoro TV retodekwa ni Wagui wa Mwangi. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoleki thĩinĩ wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria oigĩte atĩ kwamũrwo gwa batĩrĩ ũtarĩ na ũhoti wa kuona kũhingũrĩte njĩra ya kwamũkĩra ũtungata-inĩ na nginya ũtongoria-inĩ wa kanitha andũ arĩa marĩ na wathe. Fatĩrĩ Michael Mithamo ũrĩa umĩte mwena wa Mũiga thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩwe mũtungatĩri wa mbere kanitha-inĩ wa Gatoleki kwamũrwo atarĩ na ũhoti wa kuona, na agĩtongoria mitha yake ya mbere anyitĩrĩire atĩ hinya wa kwĩrutĩra gwake ũtungata-inĩ ukirite wathe wa kwaga kuona. Warwa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru makĩria kuma mwena wa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyeri. Akristiano wa kanitha wa Gatoleki diocese nene ya Nyeri parish-inĩ ya Mũiga magĩtaũkĩrwo wega atĩ mitha ya mũthenya wa kiumia nĩ ya mwanya, mamĩgemetie na mũthũngũtho ũtonekaga kaingĩ, nyĩmbo, nduhio na mothio maihũire okengu makĩnyita ũgeni batĩrĩ ao erĩ Michael Mithamo na John Nyawĩra arĩa nĩ gatagatĩ ga batĩrĩ atandatũ arĩa marakunũrirwo mũthenya wa Juma nĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria. Baba witũ rĩ igũrũ. Batĩrĩ Michael Mithamo atuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya amu nĩwe wa mbere gũkunũrwo ta batĩrĩ atarĩ na ũhoti wa kuona, tondũ arĩa marĩ na wathe ta wake kanitha-inĩ wa Gatoleki umakorete maingĩrĩte ũtungata-inĩ. Ũhotani ũyũ nĩ wa mwanya kũringana na mũthikabu mũnene Anthony Muheria ũrĩa ugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra njerũ ĩrĩa ĩtemeirwo arĩa makoretwo makĩenda gũtonya ũtungata-inĩ na ũtongoria-inĩ wa kanitha no makahĩngwo nĩ wathe. Mawathe marĩa mangĩũka ti kĩhĩnga gĩa gũcokia rĩtana rĩa Ngai na gũtungata thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa mĩthemba mĩingĩ kana ndaraca nyingĩ na njĩra nyingĩ cia gũtungata. Na koguo nĩ tũrakenera atĩ nĩ turona ngunurano ya Father Mithamo nĩ gũtũma arĩa othe monaga mahinyĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũndũ kana ũrĩa ũngĩ atĩ no merutĩre rĩtana rĩrĩa metĩtwo mauge ndĩho Mwathani nĩ ndoka gũgũtungatĩra. Tondu kindu giothe kiri thiini wa ubi wa Ngai kiri na njira ĩrĩa kĩhũthĩkaga gũkumia Ngai. Koguo ndenda kuga nĩ mũrango ũrahingũka to kanitha-inĩ ona nĩ kũndũ guothe itĩ-inĩ mĩeke-inĩ yothe ĩrĩa tũkona ya gũtungata thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ mũrango ũrahingũrwo na njĩra njanarie nĩgetha tũhote kuona kwaga kuona wonje no tuone kĩrĩa mũndũ ũcio angĩhota gwĩka. Mithamo arauga atĩ agucĩrĩirie ũtungata-inĩ wao batĩrĩ kuma arĩ o mũnini, kĩroto kĩrĩa ahanyũkanirie nakĩo ũgima-inĩ wake. Mwaka-inĩ wa 2019 akunũrwo ta ndikoni nĩguo mũtũrĩre wake wacenjirie thutha wa kũrwara mũrimũ wa mũthandũkũ na ahona atigirwo tarĩ na ũhoti wa kuona. Atigĩtie o mĩaka 3 tu akunũrwo na ona angĩkorwo garũrũku ũyũ nĩ wainainirie ngoro yake, anyitĩrĩire atĩ ndwathikithirie wĩtĩkio na kĩoneki gĩake ona kana wendi wa ũtungata. Nĩ kũhingũra ndicha kana nĩ tũngĩmĩta eye opener
kuri andu aria ngothe mari na mawathe ni ati ona uri na wathe gutire ati kigiria kingigiriria urute wira uria Ngai akuhete tondu na kuimo kindu kimwe ukaheo mwena ungi hari utungata ona utungata wa mwathani. Na Father Michael ni father wa bata muno tondu na iheo nyingi muno cia kuhunjia ona cia gukuhiriria Kristiano na njira ya miario na wekera na mweko. Ugo ndiri na nganja ati wira ucio ni akuruta na ni makuruta ona na meruteire na ngoro na mena rwendo runene hari kanitha. Parish ya Muiga niwe erutite fatiri ria ingi muno diocese nene ya Nyeri na riu ikiandika rugano rweru rwa kuruta fatiri wa mbere uria utari na uhoti wa kuona guku bururi-ini. Etikia maroiga ati riu ni mamuohorete agatheremie ukristiano thi handu ya Roma. Fatiri Michael Mithamo aritungatagira parish yo Thaya nake muruna we John Nyawira aritungataga mukurwe-ini na mitha-ini no maugeire uhoro parish ya Muiga kuria iroto ciao cia gutuika fatiri cia handeirwo cikirimirwo na muthia-ini nicio cirainirwo rwimbo rwo kumio no kungwiri. Ngai atuike wa guthina mbere kumurathima na kumuonekanira ni undu wa mawega maingi maria muthiite na mbere gutwikira. Ciiko icio mwikaga njega cia utungata Ngai itiuragira na hindira mureheane getha mutungate Ngai ti kurigwo mukoragwo murigitwo ucio niguo ugi uri iguru muno. Agitongoria mitha yake ya mbere tafatiri Michael Mithamo atiririrwo ni arunake 13 makimunyita ugeni utungata-ini no akiambiriria thabari ya wira wa ufatiri mwena wa Thaya ni ataukirwo wega ratiriria wira wake ukuigirirwo no anyitirire ati ni ahariirie kuruta wira na njira ikugegia andu aingi. Ngiribotera Inoro TV kuma parish-ini ya Muiga diocese-ini nene ya kanitha wa Gatoreki ya Nyeri njitagwo wa Weru wa Nyambura. Ripoti ya mwanya ukinya hau tukinyete tukoba tuikirie ona twacokerie twamukira ingi cigana ona tucokererie. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Riu nuona riu rira twanyitirwo ri o wendere boyo ri ni ekira ati ni amakuire na akimatwara na ukira macamba-ini. Riu twadio kula twathire tukadi tugeka atia tukaga mundu itondu riu twadiaga korwo ta mundu twae ni ta weto riu twae nawe tugoka tugakora ku nyumba no kuburi ni kwa damirwo gukunyitao. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite Kaito ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete bikamuheani ngai kurathimia. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future.
Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Oh yes, asanteni sana niodo wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho nĩ tũrehotana iheo ngũrani cia kĩmataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mathogora maya rĩ kamũcere kanyamũ kau tũtinangĩtie tugatinangia tutigirire we niwe gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete nĩ kamũheani Ngai akũrathimie. Shabaiki's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8-ball, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ arutwo arĩa maramũkĩrire maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE rĩu mekũmenya cukuru iria mathurĩtwo mũthenya wa rũciũ. Ministry ya Gĩthomo oho ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KPSEA oro hamwe na kũheana mĩtaratara ĩtiganĩte arutwo makĩamũkĩrwo macukuru. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Thirikari ĩkĩrĩgagĩrĩrwo gũkinyanĩria itanya rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maingĩra cukuru cia sekondari. Arutwo matanyihĩire milioni 1.2 arĩa mareikarire kĩgeranio gĩkĩ mwaka mũthiru merĩgĩrĩirwo kwanjia kũmenya cukuru cia sekondari iria metĩtwo kwanjĩrĩria Jumatatu ĩno. Ministry ya Gĩthomo ĩkũrekereria arutwo 112 cukuru-inĩ cia National, arutwo 776 mathiĩ cukuru cia extra counties, arutwo 1,300 mao mwe nao mathiĩ cukuru cia gĩkĩro gĩa county, 6,297 mathiĩ cukuru cia secondary cia sub county, rĩrĩ nao arutwo 1,300 mao mwe merĩgĩrĩirwo gũthiĩ cukuru kĩũmbe cia secondary. Ministry ya Gĩthomo yugĩte woyani wa arutwo ũyũ kũringana na wagĩrĩru wa mũrutwo maũndũ-inĩ ngũrani na aciari makũmenya kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo kũgerera mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Mũtaratara ũrĩa wĩrĩgĩte gũtũngwo ũregani mũnene nĩ anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo makiuga nĩ ũragarara ihoto cia arutwo arĩa matangĩhota gũkinyĩra ũtungata wa nenda. Kũringana na mũtaratara wa thirikari, arutwo a mbere 10 arĩa maratongoretie icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge 290 makũgĩa na mweke wa gwĩthurĩra cukuru cia National iria makwenda. Ihinda-inĩ rĩu Ministry ya Gĩthomo ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria maumĩrĩra ma arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KPSEA mũthenya wa Jumatatu, ona gũtuĩka maumĩrĩra maya matigũthũkia ũritũ wa gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩa mũrutwo na o mũrutwo nĩ agũthiĩ cukuru wa junior secondary. Tunaomba serikali bado nayo iache vile walimu walikuwa wanafanya selection sub county schools, waende wakae vile walikuwa wanafanya selection, wachague wanafunzi kulingana na mahali ambapo wanatoka.
maya makianika nacio cukuru imwe cia andu kiumbe iria iramukira arutwo a junior secondary icakaite kugumirwo ni murigo wa ihenya ria muthia ria mehariria ma kwamukira arutwo a junior secondary. Aciari merĩgĩrĩirwo kwĩnyitanyitia kuona nĩ kĩmera gĩgũbatara wĩharĩria wa mwanya arutwo makĩingĩra junior secondary na form 1 igũrũ wa wĩharĩria ũngĩ wa gũcokia arutwo cukuru rĩrĩ cukuru irorete kũhingũrwo rungu rwa kiumia kĩmwe. Wakati wanaitwa kwa mashule wenye wamefanya vizuri waite kwa mashule za kulala hata kama ni za national school. If they are going to say that certain schools do not qualify for junior secondary school, what are they going to do? Na kama 80% ni zile shule ambazo hazina hizo laboratories. Sasa tunataka kujua kama hao watoto watasoma bila laboratories. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Kogena kwa mutumia wa jaba ya Mau Dedan Kimathi niwe Mukami Kimathi ni arehirwo marehi ma thibitari mashiringi milioni 1.300. Munini wa President Rigathi Gachagua ekinyitie thibitari-ini wa Nairobi kuria Mukami akoretwo akomete kwa ihinda ria kiumia kimwe na gukinyaniria giko giki giatha. Uteithio ukite thutha wa Mukami na mwari gukaira thirikari imateithure kuma kigiriko-ini giki toria Wanjiku wa Kimani aratarĩria. Thibitari-ini wa Nairobi ni kwa munini wa President Rigathi Gachagua ekinyitie umagaritio ni mbuto ya bunge aria mokite gwitika mbu ya mutumia wa jaba ya wiyathi Dedan Kimathi niwe Mukami Kimathi uria urakoretwo agikaya kwenda guteithurwo kumana na murigo wa biro ya thibitari. Mukami akoretwo ari murwaru na akoretwo akomete thibitari kwa ihinda ria kiumia kimwe indi ona thengia wake kuheo rutha rwa kuinuka biro ya thibitari kamuhingiriria. Mbere ya kuwe muvuga iguru nathi ukunengera maitu uyu witu Mukami wa Field Marshal Dedan Kimathi wa Waciuri uria watongoririe njamba citu kurwira bururi uyu kuma kwibaria nyakero mwathani twakuneana maitu uyu witu kadeno ya ruriri umuhonie mwathani. Reu munini wa President ni arihite thiri ucio ureno wa shiringi milioni 1.300 unyitaniri na wabici ya President. Maundu macio mau ni maundu turarora no ni ukiwi maudi agiciraga king'ang'a-ini maundu mau mabangirwo utuku ikirite na mahotire kuingathanya kero makirite koguo maundu mau tutikumanirira king'ang'a-ini ithuĩ twĩ ciana cia mau tũgwĩka ũrĩa mau yekaga maundu macio tũkũmabanga o kahora tukirite nginya tuone kihoto gĩa ciana cia mau na atimia andũ arĩa matigirwo na athuri arĩa matigirwo nĩ matiga gũthĩnĩka na nĩ magĩa na mwĩhoko na mũthenya ũmwe no makona handũ mangĩthikwo na mone handũ mangĩrĩma. Nĩ ngwenda gũcokeria mũthamaki witũ wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ gĩkũgo gĩkĩ eka gĩa kwenda mũtumia ũcio na famĩlĩ yake. Rigathi oigite thirikari ya Kenya Kwanza ni gutigirira Kenya othe ni maigira mutaratara-ini wa gutigirira matinatungana na uritu wa kwamukira urigiti niguo kuhitana na mathina ta maya maria marahutia family nyingi. Maundu ta maya ni muturenda kuhurana namo tondu to Mukami wina thina ucio uri kundu guothe na ni thina munene na nikio turekire mabadiliko thina wa National Health Insurance Fund turarehe engineer ugituma iko kama nigetha atuteithiririe guthondeka maundu ma NHIF nigetha ica ikuhi tukorwo na mibango mikinyaniru ya uria andu othe a Kenya magukorwo na insurance nigetha mundu akoma thibitari akarihirwo insurance akainuka agacoka kwa family yake. Mukami Kimathi akoretwo na thina wa kuhuhio kiumana na githuri hamwe na kuganda. Ikaya ria Mukami wa Kimathi ria marihi ma thibitari rikiamukirio ni President na munini wake riu atongoria yani meranire kwambika mitaratara ya gutigirira ni marumbu ya family cia jamba iria ciarwiriire wiyathi guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitari-ini wa Nairobi, kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.
Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editor ya muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na uki. Coconut milk ni agiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Punza Realtors, twina a special offer hari broti cia gikiro kia iguru cia 40 by 80 Mudhara hakuhi na Mudhara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya broti cia 40 by 80 Mudhara kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi, mai, thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru. Na wenda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya. Ku book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithwe. Januari no kenera offers cia back to school na mathogora ma gugucanjamura ni undu wa Januari. Hari indo cia thukuru ta exercise books, turamu na fejo, textbooks na indo ingi nyingi. Oho ne turi na indo cia mahuthiro ta tissues, tauro cia theru, maguta ma kwihaka na ingi nyingi. Ni uhuthu cerera nduka ya agent wa Kopiere gukuhiriirie ina ruri rwa yeru rwa Kopiere rurakuguciririo ri kuraihu, kana cerere www.kopia.co.ke kana ura thimu 0800-721-295 wetie order yaku. Ririkana twina delivery etari marihi hari orders ciothe. Kopia, maisha rahisi. Twacokereria oro ringi. Hii ni oya ati thogora-ini ya nyama cia nguku gutiri kindu giteagwo tiga nyongo. Thoko ya City Market riri muci munene wa Nairobi ni mwe ya thoko iria nene guku bururi-ini cia nyama. No ndu wa mwanya ati ciendagio kuringana na icunje kuma ngingo, ini, mara, maguru kana nginya ria marenda nguku kuota, nuthu kana yothe ri ngima. Onjoria thogora-ini ino marauga endia a mitwe, ngingo, mara na nginya maguru ma nguku ni maingihite. Toria Jenga wa Wambui aratararia.
Thinashara cia kiroko City Market muciĩ munene wa Nairobi nĩ hĩndĩ arĩmi a ngũkũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ marathogorana nyama cia ngũkũ. Ngũkũ iria ciũkaga gũkũ irĩkĩtie gũthĩnjĩrwo kwa mũrĩmi kũnyihia mũhatĩkano na gĩko gũkũ kĩa andũ magĩthĩnja. Nginya gũkũ kĩndũ thaa kenda ũguo na nuthu ngendia nginya rĩu harĩ indo igũthira maita maingĩ ithira kuma thaa igĩrĩ thaa ithatũ thaa inya. Arĩmi othe Kenya handũ ya rũmarĩ nĩthuo marehagĩra ngũkũ nona iria mathĩnjĩte. Nĩ mokaga na thaburia ciao ngirinda ngũkũ hakuhĩ 50 tũgakĩrĩria mwaki harĩa. Koguo ngũkũ ĩyo ndagĩka ya kũgonywo yũkaga ĩkagonywo na ĩkagucio hanini. He ũndũ ĩgonyagwo ĩkagucio mũkihe ũyũ ũgatuĩka ĩgatobokio maĩ-inĩ. Gũtobokio maĩ-inĩ ũguo andũ ũngĩmĩaka nĩ yakorwo yanyua maĩ. O ĩgacoka ĩgaikio harĩa ũguo ikũnia-inĩ. Naho hena mũndũ ũngĩ hau ũramĩka ũguo kũmĩmunya macoya hau ĩkoragwo nĩ ta sekondi. Mũndũ agĩthĩnja ngũkũ mũndũ akoragwo wĩte ngũthĩnja ngũkũ yakwa ngatwara nduka fulani ngatwarĩra ngania. Gũtirĩ mũndũ takoragwo akiuma gwake mũico menya mũndũ aratwarĩra ngũkũ. Thutha wa ngũkũ gũkinyio gũkũ yambaga gũthimwo nĩ abithaa wa thirikari kana nĩ ikinyanĩire ikĩro cia kũrĩo nĩ mũndũ, na thutha ũcio ĩgathĩnjwo kũringana na icunjĩ kuma gĩthũri, mathagu, ciero, mani, mara, magũrũ kana ngingo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũraga kĩa ngũkũ. Mani mokarĩ tukendia mani kando, magũrũ kando na ciongo kando na ngingo kando. Mĩtĩ ĩno twareherwo nĩ arĩmi rĩ tũmũgũragĩra rĩngĩ kilo tũkagũra rĩngĩ kilo 40. Ona ithuĩ rĩ kilo icio rĩ tũkagendia 50 he kilo. Ngingo na twareherwo ngingo ta ĩno rĩ tũgũra 100 tũkendia rĩngĩ 120 kana 130. Ona tũkarehe 30 he kilo. Tuona ngũkũ ĩno ĩmwe marengangaga makarengera haha nĩ mendagia kĩnyama gĩkĩ magĩtaga thai na nĩ mendagia ici maciĩtaga atĩa mugongo. Sasa hizi wameweka hii ni shingo wameweka hapa ndani wameingisha hapa ndani hii shingo wacha tuitoe wasione kama hakuna shingo. Si unaona hii kuku inakaa hivi. Marauga wendia wa mĩtwe nĩ wĩyũkĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa cienderio ciacio matũra-inĩ, makiugĩrĩka wega mũthengia wa gũkorwo ciĩ cama. Thogora wacio nĩ mũbacĩrĩre kũrĩ mũndũ ũrenda kũrĩa ngũkũ no ndaikaire wega mũhuko. Na nimetoka Kikuyu na usia side za Kikuyu nauza satellite Kawangware. Njendagia Gĩthũrai nĩ njũĩ thoko yothe ya migingo njĩtagwo wa ngũkũ. Aruga magũrũ nĩmo makoragwo mena demand ĩrĩa nene. Magũrũ marĩagwo mũno nĩ ũndũ wa andũ aya na gũkũ rũgũrũ acio nĩ mamendete mũno. Kuku sisi lazima tukule. Kwani wewe upendi chakula? Chakula kichwa kwanza kuku. Mutenda wa bokora tuwaru. No tuwaru. Ukubona waru soka gũra spinach rĩ. Soka gũra gatania na gatũngũrũ kega rĩ. Gatũngũrũ ka ngwacĩ. Tukagũra kĩhuti. Ka ngwacĩ. Soka karango tena ihenya rĩ. Soka ikiga mũcere. Ikombe ici. Kombe igĩrĩ. Ai ni ũguo wedo. Wedo gatiga kũrĩa mũtwe. Ndigwĩciria ndacemania na mũndũ ũthũire ngũkũ kanyama ka ngũkũ okaga ega mũno. Riboti ona njĩra nginyanĩru na njĩra nyandandũku na njĩra ndae gũkinyĩra ona cihanda thaa ithatũ tũkĩreho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Wambũi. No kwa ihinda rĩ hau no tũgũkinyia mũthia Kĩrĩrĩmbi mohoro ma Kĩrĩrĩmbi ithaa rĩa inoro hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Gachuri nĩ waracoka thutha ũcio arĩ hamwe na mbunge atatũ, Edwin Mogo mũmbunge wa Mathioya, Beatrice Elachi mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgũrũ kana Dagoretti North, hamwe na George Kariuki nĩ mũmbunge wa Ndia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩendekithia ya maminista gũkinya kũrĩa mbunge, morio ciũria nĩ ambunge igũrũ rĩgiĩ ũtungata wao. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Cemania naye rĩngĩ ona cihanda thaa ithatũ. Kuragia hena mũndũ woka gũkuona. Ũrĩkũ? Ũka wĩyonere. Ici ithiaga 21 days igakorwo ciumĩrĩte ciothe. Wĩna maĩ wahũra maĩ kũrĩa ũkĩotheceire itunda rĩaku rĩtiumaga rĩngĩ, rĩthiaga rĩcutĩte. Ũreciria no tũkorwo tũhithĩte prita gũkũ? No wega. Ũmũthĩ ndigũthikĩrĩria mũndũ. Ngũtigĩrĩra ndakwĩra ũhoro wa ma. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Marua mafauru makeri kuri Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte bareri ya njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo
naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ wa Njirũ Chege nĩ mwarĩ watigaire Kahiga wa Thendo na Beth wa Njikũ Kahiga, nĩ mũtumia wa mũtigaire Charles Bernard Chege Njoroge, nĩ nyina wa Jane Nyambura, Elizabeth wa Njikũ, Margaret Njeri, Isaia Njoroge, John Kenyanjui, William Mugomi, Hannah Njoki na Francis Thendo. Maciaranĩirwo na mũtigaire Francis Thendo, mũtigaire John Kamau, Patrick Iburu, mũtigaire wa Boyi, Margaret Magire na Peter Bogua. Ararĩ cũcũ wa ingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gakobu mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Mochari wa kerĩ mweri 17 ũyũ wa Januari. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Joseph of Arimathea Gakobu. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gakobu hakuhĩ na Jabi House. Mĩrĩ wa Njirũ Chege ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tabitha wa Njikũ nĩ mũtumia wa mũtigaire Joshua Mwangi Kagoshi kuma Kĩarũtara Kariara Gatanga Murang'a County. Nĩ mwana wa atigaire Kahora Gĩthũnga na Njoki Kahora. Aciaranĩirwo na atigaire Amos Wainaina, Naomi Gacambi na Rudia wa Njirũ. Ararĩ nyina wa Elizabeth Njoki Ngũmi, Mwaũra Mwebu, Simon Kuria a USA, Julius Muthũnga na Lydia Mũirigo a Kenya na atigaire Virginia Gathoni, Margaret Njeri, Beatrice wa Njirũ na David Kenuthia. Ararĩ cũcũ maitũ na maitũ rĩa kerĩ wa ingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo KU Mochari wa kana mweri 19 wa Januari thaa 1 rũcinĩ. Mahoya magakorwo Emmanuel ACK Church Kĩarũtara kuma thaa 4 kĩroko. Thutha ũcio hurũkio gwake mũciĩ Ithanjĩ Kĩarũtara. Tabitha wa Njikũ ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ wa Njirũ Ngure wa Kangemi Westlands Nairobi County. Nĩ mwana wa Bernard Mũturi Magwathĩ na Virginia Nyakĩo. Nĩ mũtumia wa Joseph Ngure Mũngai. Nĩ nyina wa Fidelis Muthoni, Vincent Mũngai, Susan Nyakĩo, Janet Wairimũ na Bernard Mũturi. Aciaranĩirwo na mũtigaire Grace Nyakerũ, Rosi Nduta, mũtigaire Patrick Ndong'o, mũtigaire Susan Wanjikũ, Elizabeth Njeri na Thomas Njogu. Nĩ nyaciarwe wa Evelyn Matama na Medi Kasuvu. Kũracemania mũthenya kwa mũciĩ Kangemi hakuhĩ na Upendo Clinic kuma thaa 11 nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Marsh Funeral Home, Mbagathi wa kerĩ mweri 17 wa Januari thaa 1 rũcinĩ. Mahoya magakorwo North Kinangop Catholic Parish. Injinia kuma thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Turaga, Kinangofu Nyandarua County. Mĩrĩ wa Njirũ Ngure ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joel Gatia Mwaniki kana Mũribe wa Gathombe Village Othaya nĩ mũthuri wa Jane Wairimũ Gatia. Nĩ ithe wa mũtigaire Eunice Muthoni, Peter Mũrage, Benjamin Waderi, Wilson Mũkundi, Julius Ndegwa, Nicholas Gĩcũkĩ na Washington Wahome. Aciaranĩirwo na Shadrack Ndegwa, Dorcas Mũhoro, Daniel Wahome, John Kĩng'ori, mũtigaire Joseph Ndegwa, Samuel Wahome, Charity Mũturi, Beatrice Bogo, Isaac Kĩmĩngĩ, James Mwangi, Miriam Mwenda, Gladys Maina na mũtigaire Priscilla Ndegwa. Nĩ mama na guka wa andũ aingĩ. Kũracemanio gwake Gathombe Village Othaya o mũthenya thaa 9 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Farewell Home Othaya mũthenya wa kerĩ mweri 17 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ACK Church Gathombe thaa 4 rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake Gathombe Village Othaya. Koma thayũ, Joel Gatia Mwaniki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigaire Zipora wa Njirũ Mwangi kana wa Kagara. Arahurũkire mweri 27 wa Dithemba kumanagia na ndwari nini. Ararĩ mwana wa mũtigaire Johnson Gĩtundu na Ruce wa Ngari Gĩtundu. Ararĩ mũthoni wa mũtigaire Kĩroro Mwangi na Wanjikũ Kĩroro. Ararĩ mũtumia wa mũtigaire Samson Mwangi Kagara.
ararĩ nyina wa mũtigaire Mĩrĩ Kĩgũrũ, Lucy Mwanĩki, Jennifer Ndung'u, nĩ ciciara wa mũtigaire Richard Kĩgũrũ, Simon Mwanĩki na Michael Ndung'u. Atiga tũcũcũ, tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Mũthoni, Mwangi, Jane Kamau na atigaire Geshi, Beatrice, Nyambura na Mwanĩki. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma, Kabati, Thika Road, Jumatatũ mweri 16 wa Januari thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Gĩtaibũka Village, Gĩthumo, Murang'a County. Zipora Wanjirũ Mwangi kana wa Kagara, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wangari Kariuki kana Wangari wa Patrick. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Patrick Kariuki Thuo. Nĩ nyina wa Joseph Mwangi, Evelyn Waithira, Lydia wa Geshi, Peter Njuguna, Mary Njeri, Faith Wambui, mũtigaire James Irogo, Jennifer Muthoni, Joyce Wariara na Andrew Gitau. Maceranĩro na Sospita Broka na Master, atigaire Sarah Wanjirũ, Wambui Ndura wa Kijabe, Rumo Ndura, Henry Kehwa Ndura, Alice Gathoni na Gitau Ndura. Nĩ cũcũ wa Wanjei na Ngeingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Nyagacogo Village, Karurumo Location, Maragwa, Murang'a County. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa kerĩ mweri 17 mweri wa Januari, na mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Nyagacogo Village. Thiaga thayũ, Hana Wangari Kariuki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Simon Wambugu Mwangi nĩ wa Libot Farm, Elbagon. Ahurũkire mweri 10 mweri wa Januari thutha wa ndwari ya kahinda. Nĩ mũriũ wa atigaire Jeffrey Mwangi na Joyce Wanjirũ. Nĩ mũrũ Mũthoni wa Ernest Ng'ang'a na Susan Kafra. Maceranĩirwo na George Gitonga na Juliana Njeri. Nĩ mũthuri wa Sarah Wanjikũ. Nĩ ithe wa Jeffrey Mwangi, Ernest Ng'ang'a, George Gitonga, Joyce Wanjirũ na Kevin Njoroge. Iciara wa Peris Wanjikũ na Stephen Kahuthia. Nĩ guka wa Claire, Celine, Skyra na Faith. Nĩ mama wa aingĩ. Kũracemanio gwake Libot Farm, Elbagon o mũthenya kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Elbagon Sub-County Hospital Mortuary Nyayo Jumanne mweri 17 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake Libot Farm, Elbagon. Koma thayũ, mwarimũ Simon Wambugu Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gerard Kang'ang'a Macharia. Kwao nĩ Kabora Village, Morogoro, Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa Stephen Macharia Wachira na Margaret Wanjeri Macharia. Nĩ mũthuri wa Veronica Nyagũthĩ. Nĩ ithe wa Yvonne Wanjeri na Anne Wanja. Maceranĩirwo na Simon Wachira, Teresa Macharia, Mĩrĩ Wambui, George Wamĩtĩ, Pius Kiama na David Jaraba. Mũrũ Mũthoni wa James Thairũ na Anne Wanja. Maramwe wa Warũĩ Thairũ na Lydia Thairũ. Nĩ mama wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Morogoro Village thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyĩrĩ Funeral Home Outspan waĩrĩ mweri 17 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Thutha igongona na mathiko nĩ kwa mũgũnda-inĩ New City, Karimino, Nyĩrĩ thaa 4 rũcinĩ. Ũthiage thayũ, Gerard Kang'ang'a Macharia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mwangi Mũthũnga kana wa Marĩbĩ. Nĩ mũriũ wa atigaire Isaac Mũthũnga na Lydia Wambui. Nĩ mũthuri wa Pauline Waithira. Nĩ ithe wa Lydia Wambui, James Mũthũnga, Peter Njoroge, Bithora Kimani, Alice Wanjirũ na mwendwa Rachel Wanjirũ. Aceranĩirwo na Rachel Wanjirũ, Penina Njeri, Florence Wanjirũ, Crispus Rohangi, Miriam Wangari, Edo Nĩrĩra Mwĩhaki, Lucy Njanjo, Monica Wanjikũ, Agnes Gaciko na mũtigaire Bithora Kimani. Nĩ guka wa andũ aingĩ. Nĩ Icicirawe wa Jane Nyambra, Lucy Mobi na Jacinta Waithira a Kĩarũtara. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Funeral Home
vika muthenya wa keri mweri 17 mweri wa Januari thaigire rucini mahoya na mathiko maromerera kwa mucii kia Rutara Village Gafoia location Gataga sub county Kiambu county. John Mwangi Muthunga thiaga thayo. Nimukomenyithio gikuo gia Sebastian Mwicegi Miro kana bro wa Murege ni muri wa mutigaire Zakaria Miro Mwicegi na Lucia Murege Miro ni muthuri wa mutigaire Teresia Duta Mwicegi ni itha wa Anthony Miro wa USA, Lucio wa Jiko wa USA, Dominic Konyo wa USA, Sabina wa Boy wa Kitengera na Gabriel Kefruti wa Moya Gatukoyo. Aseraniro na mutigaire Philomena wa Boy Kimani, mutigaire Joseph Kefruti, Teresia wa Goikamaja, Sama Karaoke, Rafael Geshohe na Adroga Kumo. Ado maracemania gwake mucii Moya Village Gatukoyo muthenya ni undu wa kubanga mathiko. Mwiro karutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati Kena muthenya wa gatatu mweri 18 mweri wa Januari thaigire rucini. Mahoya na mathiko gwake mucii Moya Village Mangu location Gaturu North Sub County Kiambu County. Sebastian Mwicegi Miro ukome thayo. Nimukomenyithio gikuo kia Leverett Zipora wa Garigugi ni mwore wa tigaire Kamote na Wajiko Kamote ni mutumia wa Michael Ngugi Kanumbi ni nyina wa Masi Bogwa Shiko Tom Joyce na John Ngugi ni mwore wa nyina na Nugari Kahara Murugi Wajiro Gigi na mutigaire wa Ruiro ni shushu wa twana tuingi. Andũ nyũmba na arata maracemania gwake mucii Upper Hill Girls High School thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa mahoya na kubanga mathiko. Mwĩrũ karutwo PCA Kikuyu Hospital Mortuary muthenya wa gatatu mweri 18 mweri wa Januari thutha mahoya na mathiko maromerera gwake mucii Kanjero hakuhĩ na Kanjero Primary School kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Thiaga thayo Leverett Zipora wa Garigugi. Nimukomenyithio gikuo kia Andrew Mwagicui ni muthuri wa Diana wa Jiko na Jemima wa Jiko na Ikuru ni mũrũ wa mutigaire Cui Gicanga na Jennifer Cui ni ithe wa Julius na Mobi Karuga na Rose mutigaire Elijah na Catherine Gaciro mutigaire Esther wa Ngari Wambui Muthoni mutigaire Anthony na Miriam Kenneth na Esther John na Keisha Jennifer wa Jiro Shira na Beatrice Muthoni na Mugai Lisa na Jennifer arai na tushosho na tushokoro tuingi. Mwĩrũ karutwo Mata Hospital Mortuary Jumanne mweri 17 Januari thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo hũrĩ Family Basilica thaa 2 rũcinĩ thutha hurũkio Lang'ata Cemetery. Kansara Chui ũrarĩ njamba hurũka thayũ. Nimukomenyithio gikuo gia Charles Mora Mohu ni wa Ongata Ngai Kajiado County ni muthuri wa Susan Jerry Kigaba ni mwana wa tigaire Peter Mohu Gamao na Vivian Jabi Mohu asiranirwo na Sami Gitao David Mwangi Julius Ng'ang'a na tigaire Helen Jerry wa Mogona Janet Nyabra ni ithe wa Masowaithira Isaac Moshero Harold Kigaba na Jerome Gitao ni guka wa Saitemo na Siliane maramwe wa Sofia Kanini Nyawira Mwangi na Njoroge arari mama na mrata wa andũ aingĩ kũracemania gwake mũciĩ Ongata Rongai na Kamoro kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrũ karutwo Kenyatta University Mortuary Nairobi muthenya wa gatatu mweri 18 mweri wa Januari na mahoya na mathiko maromerera kwa mũciĩ Kamoro Village Kadara Division Murang'a County. Charles Mora Mohu ukome thayo.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephat Gahu Kĩhara kĩrĩa kĩroimanire na mũtino wa barabara ararutaga wĩra na NIB. Nĩ mwana wa Joseph Kĩhara na Agata wa Geci, ararĩ mũthuri wa Florence Wanjirũ, nĩ ithe wa Pirito wa Geci, Faith wa Jiko na Lostika wa Ngari. Aciaranĩirwo na Joseph Wanjaũ, Naomi Jerry, Jora Muchai, Elijah Karaihĩra, Hana Nyambura, Samuel Momo, Masowa Boy, Paul Mwangi na Tigaire Mĩrĩ wa Ngari, Damaris wa Sheke na Muthoni. Andũ maracemania gwake Jabi-inĩ kĩa ndege kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Provincial General Hospital Mortuary Naivasha mũthenya wa Jumanne mweri 17 mweri wa January thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa ndege Village, Jabi-inĩ Sublocation, South Kinangop. Hurũka thayũ Josephat Gahu, nĩ Ngai witũ akũheanire, nowe wa gũcokera. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Musheri, wena mwana ũrĩkĩtie form 4, Hemland Technical College Thika, rĩu nĩ manĩrĩire intake ya January, kothi ta hair and beauty, fashion and design, catering na hotel management, electrical na electronics, plumbing, welding na mechanical engineering, ICT na computer packages na ingĩ nyingĩ. Wĩhĩke tondũ intake ya January nĩ ĩrathiĩ na mbere. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0708-507-380. Hemland College, your success is our concern. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, Title nĩ tũkũruta, na warĩha ngiri 100 ngiri 1 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani, Ngai akũrathime. Tidero twemorata utahana tarage Yesu ndero retwarake nowe moto howeni hayo horo oshona. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta skiza tune yaku akĩrĩ ũndũ raithi mũno, hihinya *811*344# ũgĩkene mũno. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. I don't really think I'm crazy for taking my time. I'm just looking for the answers I've got to find. They say it's gonna be a long ride.
Aya, we are back. Riu guku studio hedi ngi turari kuria kiharo ni twacoka home ground. Riu tuthakaga away home ground. Karibu sana. Njitagwo Francis Gashuri. Guku ni kwa Inoro TV. Tafarira ni ya Kĩrĩrĩmbi hwaini wa umuthi o turia twikaga every Sunday. Riu redikena atongoria nigetha twarerie maundu maigana no guo bunge ikabureki kidogo no maundu maria megie bunge no marathie na mbere. Ndonire bunge kule ni mabetie kugaya kigina gia CDF basari hapa na pale na maundu maigana ona na kwina riendekithia ria bata muno makiria rirari kuria na nyukindi ria kurari na giikaro kia ma minister na president rigi ma minister riu guthia bunge makorio ciuria ni bunge magacokia imwe kwa imwe ndina bunge atatu muthi umwe wa Nairobi umwe wa Kirinyaga ungine wa kuria Murang'a Kenya njiriria na wa kuria kuraihu gwetagwo Kirinyaga. George Kariuki mubunge wa Ndia, karibu sana. Ora matuko wako ni mwega bio na ndakena muno twirega-ine kuria na ni wega muno ni undu wa kunjita muthenya wa hwaini wa muthi nigetha tuhote kwaraniria na eroreri ritu na ndio nyambe ngigeithie mwiroreri na ngeithie andu itu Kirinyaga haria othe mari na ngeithie makiria andu a Ndia na ndimacokerie ngatho ni kunjokia bunge na ku hemweke onge wa kumarugamirira na njokerie munene wa bururi ngatho ni ndo nginya kuhe wira wa kurugamirira maundu ma barabara na ma transport thiini wa bururi-ini witu wa Kenya kuria bunge. Karibu sana. Asante. Hea ndina mubunge wa kuma kuria Mathioya Edwin Mugo. Uhoro wa matuko Timuru Murang'a kwero atia? Murang'a no kwega. Umuthi ndatinda kuria Murang'a kundu gwetagwo Kamune St Peter's Church CK na majira njoke ngugeithie ndageithika na othe mari tuned in Inoro makiona Kimuri tukwaragireria horo wa basari no ciana cia kuye gucoka cukuru twaria horo wa mai twaria horo wa thitima twaria horo wa githomo na maundu mangi maingi ta macio ma barabara na ndirakena riu twina ciamanu wa barabara haha tubarabara tule ndagwetero gwĩcia twarikia show ni ngumwira amenye uria aguturora kuria gwitu Mathioya munengereka list heja ba itagwo Wang'ang'a tumeta Wang'a twathoma nake kuria senior chief ajira ni akuwe muno mwatura nake kuria Juba na umenya Wang'ang'a ndamumenya na geithike muno ajira ni akugeithia uguo riu akegeithia na ni ndagikugeithiria roho Beatrice Elachi ari guku ni hindi arekirwo microphone 1 no ni aroka reke twanjiririe na ndereti iri ranyitete thinga kuria muno na nyuki ya ma minister gukaga bunge gucokia ciuria ndonaga hindi okay Beatrice ni arikia Beatrice karibu sana uhoro wa matuko mwega muno Happy New Year Mahana atia Matinda atia chair tutie na uru asante karibu sana asante sana shukuru koro hau wakora ngioria George kioria kamwirio settle down rire Kenya bende muria joke mwena kana nyanjiririo nawe watinda ku umuthi ndatinda kundu gwetagwo Gatina kanitha wa United Pentecostal Church Kamitha twina MCA witu witagwo Kennedy Swaka na jokie ngatho muno kwi andu acio tumana mahoya mega muno na gwiciria ni twakihoera Kawangware na Dagoretti North yothe tondu ni hindi twakianjia 2023 na ira ndiratindite na kuria kwa Jane Kihara na Ivasha guku mucii Kitusuru andi mwere ni thengio muno ni gutuika reconciliator mwega muno turari na chair wa communication Mary wa Mburi na ndarari mukenu muno no ni aragicokire arakiuga ndakimurekera andu aya ni tondu kwaturumire muno ndiramwira maundu macio mathirire mawitu na tugithi na mbere na riu twina president tiraraka twenda kuona bururi ugikatia ugikura na economy igikura. Karibu sana niguhutio na kau tondu hena ndona majira ati na uria atongoria cio atatume ku bunge atiriri turonire icera ria President William Ruto kuria mwena wa Nyanza atongoria othe riu ni macokaniriire no ndona ndereti nyingi ona kuria tondu njo ni mweko WhatsApp group nyingi riko cinoteti andu no marumanaga no marumanagia aria mari Azimio na aria mari Kenya Kwanza na maundu ma muthemba ucio no tuguka hau George reke nyanjiririe nawe ndereti no ya ma minister gukaga gucokia ciuria bunge ndonaga hi kuria bunge no magithumbuka muno tondu marakuria kiuria we chairman wa transport ka chairman wa energy kana onge wa education
na kaingĩ na kaingĩ ngaigua makiuga atĩ mũtiracokia ciũria iria kwagĩrĩire. Niguo Francis no ndonanjũria kũrĩa ndagĩtinda na niĩ nĩngĩthiaga kanitha ngĩthire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Getuia na ndacoka ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Barico na twakĩhoya na andũ acio na ndiendaga kuma haraihu gũthiĩ haraihu na andũ akwa. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa Nanyuki na mũnene wa bũrũri akiuga no ende na nĩaugĩte nginya hĩndĩ ya campaign no ende maminista magokaga mbunge gũcokia ciũria iria ikoniĩ ministry ciao. Na ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ ũngĩrora thirikari ĩkoragwo na kĩrĩa amu ithatũ, honge ithatũ, kwĩna na honge yagĩrĩirwo nĩ ĩrũgamĩrĩire, kwĩna mbunge, kwĩna magoti nĩyo tũtaga judiciary na kwĩna executive. Executive ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio mbunge nĩ mũmbunge kana chairman, na no moke meyarĩrĩrie kĩrĩa marie maũndũ marĩa makoniĩ ministry ciao kana wĩra ũrĩa mararuta. Tũtirauga atĩ moke marute wĩra wa mbunge, no tũrauga horio kĩũria tondũ mbunge nĩ ĩkoragwo na ũhoro wa gũkorwo ĩgĩka oversight. Hĩndĩ ĩrĩa tũreka oversight worio kĩũria tuona handũ hatarathi wega kana tũrenda clarification, ũgoka we minister ũgoka gũ clarify ũndũ ũcio, ũgoka kwĩra bũrũri na ũgoka ũkera mbunge ũndũ ũyũ ũrathiĩ ũrekwo na njĩra ĩno nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ kĩrĩa. No tarĩu ũngiuga niĩ ndĩ chairman nĩ niĩ ndathiĩ gũcokia ciũria cia MyCS Mũkomen, niĩ ndiraruta wĩra o mũthenya ndiraruta wĩra wa barabara, ti niĩ ndĩra execute program cia thirikari. Program ici ira execute nĩ minister na maofisa make. Uguo we niwe wina details iria angĩũka kũheana mbunge. Na dihana ta Beatrice nĩ njoyarĩ BBI biũ na nĩendaga BBI hĩtũke, no niĩ ndiendaga ũhoro wa BBI. No he kaũndũ kamwe thĩinĩ wa katiba ĩno twĩnayo ĩno yahĩtũkirio mwaka wa 2010, he kaũndũ kamwe nyonaga gatathire wega, kuga minister maumage nja ya mbunge. Hau nĩ nyonaga ta twawikenire parliament, tondũ hĩndĩ ĩrĩa minister akoragwo mũmbunge nĩ ahotaga gũkorwo ena authority na platform ya kwarĩrĩria mwananchi na ku-execute wĩra wa mwananchi. Na no njokerie president ngatho tondũ ona ũngĩrora most of his cabinet secretaries arĩa nao rĩu nĩ andũ mena understanding ya how parliament works, ũrĩa parliament ĩrutaga wĩra na ũrĩa nginya mwananchi akoragwo aki-expect kuma kwĩ thirikari. Ũguo kĩrĩa hau nĩ nyonaga ta twahĩtirie. Ũngĩnjũria niĩ makĩria ya minister gũka gũcokia ciũria mbunge, niĩ no nyende minister agakoragwo mũmbunge. Aumĩte mbunge. Haya, Edwin, mbunge ĩyo ĩrahĩtũkire rĩ, ndaiguaga ambunge ingĩ makiuga atĩrĩrĩ, ministers arĩa mararĩ kuo matiratĩaga mbunge, matirakuaga mbunge na ũritũ, na hihi metwo ũkora nĩ marararia ũhoro ũcio. Rendekithia rĩu rĩa kuga minister magokaga mũkarora nao maitho kwa maitho, gũka moria bara maĩ ma Murang'a, ũkamoria maũndũ marĩa mangĩ, ũkũrĩona na njĩra ĩrĩkũ? In fact, I think ũrĩa ingiuga that is the right way to go. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ, tondũ ta rĩu ũngĩkorwo ndĩna kĩũria kĩa barabara, ndathiĩ ndoria kĩũria kĩu mbunge, speaker a director kĩũria kĩu kũrĩ chairman wa transport, na chairman ndakoragwo mbunge thaa ciothe, no akorwo arĩ handũ hangĩ, no makorwo mathiĩte trip na maũndũ macio mangĩ. Okorwo chairman ndarĩ kũragia kana kwĩna member wa transport na gũtikoragwo na lead time, no ũthiĩ ta thaa ici wĩrwo kĩũria kĩu gĩaku gacokerio thutha wa mweri ũmwe, kana kĩũria gĩa security, na nĩ ũhoro wa security nĩ maũndũ urgent. No hĩndĩ ĩrĩa minister kana CS cabinet secretary aretwo kũrĩa mbunge, hĩndĩ ĩrĩa aramenya nĩ akũbĩci mbunge okageharĩirie. Na rĩu ta rĩu tũngĩũria chairman kĩũria thaa ici, athiĩ oke atũcokerie, ningĩ tũmũrie kĩũria kĩngĩ arĩ mũgũcokia, ningĩ acokaga kũrĩ minister rĩngĩ.
ningĩ agathia akoria ningĩ tugoka tukoria kĩngĩ ningĩ akarĩ mũgũcokia is an endless cycle nĩ kaũndũ gathiaga na mbere gagathiĩ na mbere ũgakora kĩũria kĩmwe na mĩeri 3 mĩeri 6 mwaka ndũrĩ wacokerio no hĩndĩ ĩrĩa twaiga minister hau mbere itũ ciũria iria ciothe tũkoragwo nacio ona iria tũtarekĩrĩte hau tondũ arorio nĩ mbunge yothe tũrĩthia tũriumaga kũu twĩ na nja na nĩ minister agĩũka mbunge ti kũndũ kũhũthũ ũguo ũngĩũria Beatrice na chairman haha minister akimenya nĩ athi face those parliamentarians to you need the people's representatives for instance minister tarĩu andũ amathioya gũtirĩ andũ mangĩona CS kana Dagoretti North gũtirĩ andũ mangĩona CS no niĩ tũrĩ mbunge tũngĩmwĩta kũrĩa through the right channels nĩ akũhota gũka na manjĩre maũndũ marĩa mareka na nĩguo ndũhote gwĩka atĩa kũmacokeria koguo I think for me I think is the best avenue na no njuge ona gũngĩhoteka handũ ha gwĩtaga minister peke yake ona PS ona CS maandĩkwo okorwo nĩ kũhetũkio nĩ katiba andũ acio atatũ gũtuĩke atĩ acio no mokage mbunge tondũ nake PS nĩwe ũkoragwo ũrĩ accounting officer wa ministry no mwene kĩrore kĩa mbeca no mwene kĩrore onake ũgakuua kũũrio ciũria nĩ ambunge Beatrice hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaigua maminista makiuga atĩrĩrĩ nĩ maratindio mbunge mũno atĩ ũkũigua CS nĩ etwo ũmũthĩ National Assembly rũciũ nĩ etwo Senate makoria tũgakĩruta wĩra rĩ hihi matigũcoka maagio the same way maige rĩu mwametwo ũmũthĩ na rũciũ wĩra wa ofici hii no anyihanyiha kana nĩ mekũremwo nĩ kũũruta wa mbere njuge nĩ atĩ ũguo chairman auga gwĩciria handũ harĩa twahĩtirie biũ nĩ gwĩtĩkĩra atĩ CS akoragwo professional kuma na nja wa mbere ndakoragwo na confidence ĩrĩa mũndũ mheshimiwa akoragwo nayo na electorate ugakoraga CS tondũ nĩ aramenya nĩ appointirwo nĩ president rĩ nikio maugaga ũguo tondũ ndaramaka nĩ aramenya we nĩ ũrakĩruta wĩra mũingĩ no ũkariganĩrwo ona ũguo ũretwo mbunge ũcio nĩ wĩra waku na no konĩ ũrutĩte wega rĩ ndũngĩtwo mbunge koguo ndũngĩtwo tu atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtwo na members of parliament gwĩtagwo tondũ hena gĩtũmi na hena thĩna na andũ nĩ marakaya na nĩkĩo ũretwo ũke ũcokie ciũria icio koguo kũmacokia mbunge ũndũ wa mbere nĩ megũkorwo accountable tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mamenyaga chairman nĩ ekũmũrũgamĩrĩra chairman nĩ ekuga minister ũmũthĩ nĩ agĩthire nja nĩ agacoka after 1 month koguo thikũ no irathiĩ ugakoraga comfortable kana rĩrĩa kwarĩ cases agatũma cas haya kana agatũma PS ũrĩmuona mũico rĩrĩa maũndũ matuĩkĩte maingĩ mũno na mũno ministry ya security nĩ very sensitive eo no mũhaka onako na nĩ njũĩ professor rĩu nĩ araruta wĩra na hena gĩtũmi kĩrĩa president oire andũ arĩa marĩ members of parliament gũtuĩka CSS tondũ nĩ amenyaga acio already nĩ mararĩ kuo nĩ muoyo ũrĩa kũhana nĩ muoyo ũrĩa bũrũri ũhana nĩo marathiĩte campaign koguo nĩ maramenya o kona mathĩna marĩa mararĩ kuo nĩ maramenya ũrĩa megwĩka atĩa kũruta wĩra na andũ mone services cigĩũka koguo mũndũ ta ũcio nĩ njũĩ nĩ ekũingĩra mbunge ĩyo maita maingĩ mũno mwena wa senate tondũ counties nĩ ũrona ũrĩa marakĩrũa mbara ici cia cattle rustling na maũndũ marĩa mangĩ na gũkũ kũngĩ terrorism na ithuĩ security o borithi ũrĩa tũrarĩrĩria tũrenda kuona tũgĩcenjia mũtũrĩre wa andũ aitũ a boda no nao tũcokie order nĩgetha onao mahote kũruta wĩra wa transport wega na makorwo na mithamu na ũndũ wa bata andũ matigage kuga acio nĩwe meici George tutanathiĩ break-inĩ Dora direct ino ya maminista gũka mbunge hihi rĩmwe nĩ tuonaga rĩngĩ mũndũ nĩ ekwenda kũria maũndũ make personal issues ũkũmenya to minister ndierĩgĩte kũmuona na nĩ oka mbunge harĩ nĩ ndanyitĩrwo hani ho rĩu ngũkarangana nake oko hienda handũ ndacaragia kabiacara na iye kabara ndĩretagia karaga na maũndũ ma mũthemba ũcio hihi ndũkuona ministers mahota gũtĩkĩrwo advantage nĩ mbunge moka makaiga rĩu nĩ maigĩrĩrwo harĩa gĩterenge-inĩ matingĩtĩkĩra advantage tondũ ũndũ ũcio gwĩkwo kĩrĩa minister oka nginya rĩrĩa moka committee-inĩ mbere itũ tukoragwo na njĩra structured ndũngĩambĩrĩria kũũria ciũria o ũguo itarĩ agenda-inĩ twambaga ku adopt agenda tukahota kũbanga ũrĩa mũcemanio ũcio gwĩkwo ũguo rĩu chairman no akorirwe chairman ataramenya wĩra wake
ndangĩtĩkĩria maũndũ matarĩ agenda-inĩ marĩrĩrio hau. Maybe minister akiuma agĩthiĩ no ũkĩmumagaria ũthiĩ ũmũhe ũhoro waku, no mũcemanio-inĩ ndũngĩmũhe ũhoro waku, ona mbunge ndũngĩthiĩ kwaria ũhoro waku. Na harĩ ũndũ my sister uga haha, minister kĩrĩa ta thirikari kĩrĩa ta hau thutha-inĩ, na no wega njuge thirikari ĩyo ĩrarĩho tondũ ndĩrarĩ mbunge na ndĩna experience ya ku-interact na ministers committee-inĩ. Nĩ tũretaga minister akarega gũka biũ. Ndarĩ committee-inĩ ya CDF na ndarĩ committee-inĩ ya maĩ, environment. Ndikuga nĩ ĩrĩkũ, no he minister ndaumire mbunge atarĩ oka committee-inĩ, tondũ executive nayo nĩ ya mũciud ya mwĩra to nginya ũthiĩ kũu. Ũguo hangĩkorwo hatarĩ na goodwill ya kĩrĩa, handũ wa kũrira na goodwill ya president atĩ nĩ ekũmera moke kana matigoke, na mbunge no nginya ĩrute wĩra wayo, kaba twĩkĩre ũndũ ũcio katiba-inĩ, nĩgetha minister ndagakoragwo ena choice nĩ egũka kana ndegũka. No twatigĩrĩra ũguo atĩ kĩrĩa akandĩkĩrwo nĩ parliamentary agoka, akandĩkĩrwo marũa ya mbere akaheana excuse, akandĩkĩrwo ya kerĩ akaheana excuse, akandĩkĩrwo ya gatatũ nginya gakinya handũ agaca mũno akona rĩu nĩ gũgũthũka, rĩu nĩrĩo arĩũka. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũninĩte ũguo mwecimu akugaga mĩeri ĩtandatũ, na nĩ tũrũmĩrĩire ũhoro wa CDF, na andũ kũrĩa nĩ marenda, andũ aitũ nĩ marenda kũheo basarĩ, na hĩndĩ ĩno ndaratũhe mbia, na nĩ twenda atũtarĩrie nĩkĩ kĩragiria tũhe mbia cia CDF. Ciana citũ ikaga gũthoma tondũ mũndũ ũyũ areka kũringana na ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ na katiba ĩramũtindĩka ĩke ũguo. Hena loophole hau, na toguo ngugĩte hau kabere-inĩ. Ũngĩrora ta rĩu bũrũri-inĩ ta wa Britain, bũrũri ũcio ũkoretwo na democracy mĩaka mĩingĩ mũno magana, no matirĩ meciria gũcenjia atĩ minister ndakaume mbunge. Minister othe makorwo maumĩte mbunge, na mabũrũri marĩa mothe marahũthĩra kĩrĩa system itũ, ona gũtuĩka itũ nĩ twatukanie na ya America, tũhote ningĩenda onakorwo ti rĩu kahinda gagoka hau mbere-inĩ, onakorwo ndigakorwo mbunge, katiba ĩgacenjio, minister makambĩrĩria magacoka makauma mbunge. Tanyitĩrĩra oro hau twambe tũthiĩ break hanini. No rĩu ũkugĩte ndũkwenda kuga nĩ minister ũrĩkũ ũtarokaga, no ndagũthikĩrĩria nĩ ndamenya nimemjua sana. Reke twambe twĩkĩrie hanini, twacoka rĩ nĩ ngũria Edwin kĩũria kĩmwe na Beatrice kĩũria kĩmwe o ndereti-inĩ ĩyo, tũcoke tũingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ. Mwana wa nĩ ũmĩiye kwale andineso gweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Kuragia, hena mũndũ oka gũkuona. Ũrĩkũ? Ũka wĩyonere. Ici ithiaga 21 days igakorwo ciumĩrĩte ciothe. Wĩna maĩ wahũra maĩ kũrĩa ũkĩotheceire itunda rĩaku rĩtiumaga rĩngĩ, rĩthiaga rĩcutĩte. Ũreciria no tũkorwo tũhithĩte Prita gũkũ? No wega. Ũmũthĩ ndigũthikĩrĩria mũndũ. Ngũtigĩrĩra ndakwĩra ũhoro wa ma. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums.
Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wa fata muno, na nikiu tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Oh yes, asanteni sana nyodo wa gutwarana na ithue Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana ile iheo ngorani cia kimataifa, na nicio the most trusted, the most efficient, the most affordable na igenyige. Oho twena mugunda juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mo mathogora maya ari kamochere kanyamukau tutinangitie. Tugatinangia tutigirire we niwe gwatara buroti. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhurira limu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa uithia. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Twacokereria anga discussion ikoragwo nyitite thinga muno riria twathii kabreki nimwe nituri murekondera uguo tumuone uria tukorwo tukidiscuss maundu haha uguo. Edwin, du ndenda uringithanie bunge ya 12 na bunge ya 13. Du minister ni meguka mari ukaga gucokia ciuria cianyu directly. Ni ukuona ta bunge ya ritariri igukorwo ijegega ina hinya muingaingi na uigiririki muingi gukira bunge ya rahitukire. Tayari no njuge tondu ngiri 13 ni njegega tondia kiri 12 koguo I think 13 no is very serious na issues iria cirahutia mwananchi, na other than minister guka kuria bunge tariu tayari nduthondekete caucuses cia bunge cia kuhurana na njohi cia ibango and almost all members of parliament ni majoinete na ni to petitionate president, deputy president, mahakikisha second and third generation ako njohi ni cia hurano nacio. Neno hii initiative ya bunge tondu riu kuria nie kuria nyuma mathioya uracemania na anake makigwa mitaro ku na ni sadi muthenya wa kanitha kuria kanitha gutire kinya na ciana cia Sunday school na no iru rutari njau no kuhukaga kanitha ihurite atumia na athuri akuru anake ne marimirwo kiria ndu gari magaga mheshimiwa tucine kiniki maundu ta macio na bado ni njui no tuiginya horo wa kahono ko ni tugukeria baadaye kwa hau kwa na mahinda. Initiative ya umire bunge before it was taken over ni deputy president na president to deputy president no ra hairo wero cio ni president kurora uria tuku reform kahwa na mashani na iria na other cash crops. Koguo tayari 13th parliament ona kuringana uria electorates mahiana no riu ni andu digital marenda kuona action matirenda kwa twari na manifesto twari na Kenya Kwanza plan the plan maundu macio mothe tugire no ginya tuteithie president tuhote gwika and the good thing no guo bitirizi ugire riu siasa ni thiru
eci riu ni kuruta turaruta wira kaundu karia kega ithuothe tukanyitana kuria bunge tukahitukia kaundu karia gothe karahutia mwananchi wa Dagoretti wa Mathioya wana wadia wa kila kitu especially takauka Njohi. Right. Beatrice, Lora bunge uria koragwo ikaire kwina bunge amwe na uria kama kana coalition ere rathana na coalition ere mwena wa opposition. Hihi minister Moka matikurumio muno ni opposition kai ni marithagirira uri mwana rimwe ne bunge akuria Kenya Kwanza tondu makiri thirikari kana kiama ine kiria kirathana. Ndigwiciria minister agiukani aroka kuria kiuria nja wa maundu maria twauga maya nimo speaker no muhake ekire taratara undu wa mbere acoke ekire watho ati mundu umwe angiuria kiuria giki ndungihota ningi we ona we guka gwikatia kana ukage na points of order uguthukia koguo gwiciria minister Moka ko ni ithaa rimwe twaheo uria answer question time yokaga maybe 1 hour kana 2 hours nima akorwo already chairmans ni moe ciuria iria ciagiriro cia transport ciuria iria ciagiriro cia security na ko hena mundu wina personal question no muhaka arithi gwa speaker one kiuria kiu na hitukie nigetha gukorwo na at least andu wa bere respect koguo ndigwiciria hena mundu either side wahota gukorwo na wa Kenya Kwanza uria we murakaru maybe na niwe gukuria ona maybe ciuria nyingi kana guthukia ukira ono ucio wa mwena wa Azimio koguo ni miena yothe ni mekuheo mutaratara na meru uguo ni guturenda question time ya ministers ikoragwo na ni turiroraga ciuria tukabanga wega na minister akaheo tene ciuria icio koguo nduguka kumuriria hau tondu ndegukorwo na nja koguo no muhaka citwaro tene nigetha ero topics iria urathi kurio ni ici na ici na ici efange na team yake moke nigetha macokie ciuria icio bunge na hau kabere elachire donaga taru minister tamuisa kitu iguhe example tondana ikava bunge miaka mingi donaga orio kiuria akoria kana yansa nao jokie tha ici tondu ni mundu ucio ena mitaratara ya thirikari yake at his fingertips mundu uri ungihota hau uhoro ta ucio ni kaba njuge Moses Kuria ucio no ahote on the spot kuga agi gwiciria no muhaka mathome ti kuga na uru no ni umenyaga tondu mundu wothe akoragwo na uria hito talent yake na kwina uria no muhaka na kwina ministries no muhaka uteithio kwina ministries no muhaka urute wira muno na technical team yaku ona Moses Kuria kuma tene akoragwo mundu wa trade kuma tene kuma riria arari bunge koguo na maundu maria oragia hindi iyo bunge ni athi kumabanga mundu ta Alice Wahome no acokie ciama tondu riria arari bunge ri ni aronaga maundu maria arenda no bado etondo ku riu ni egukora riu kwina mbeca cia grant maundu mamwe ni ma counties hau ni ekuhota kuona technical team ya gwikatia ya kumuteithia minister wa security ucio no muhaka every time brief iria ahetwo kuma kiroko riria andia wira wake uri muteithagia gwikatia gucokia ciuria iria ire no cio no muhaka akorwo na technical team tondu no amenya security ya Samburu ya Tetu ya Nairobi ni different dynamics ni different koguo no muhaka teithio George then basically ura turakiugare minister magioka bunge mokage ministry cia cia ha moko-ine tondu no orio kiurio giothe ndagiko yothe na nja ni rafatarikana hindi yo undu umwe President William Ruto arekire mwega muno arathurire ministers very competent ungirora ministeri nao ni andu mara understand wira uria maheto denapiki andu matari na umenyi wa wira aroire andu moe wira na nigetha na tariu no gikoro dife hanini na my sister ono gikoro field iyo ti yaku ngoro ndire engineer tariu ni ndire engineer na no de chairman wa bara undu uria ndirabatara ni gukorwo no hoti wa kunyita maundu na ihenya ndino hoti ucio ono ngindwara ministry ni igi ona ya education to ginya go de mwalimu kana an authority in that field no within no time
nĩ ngũhota kũmenya na ningĩ rĩu minister akoragwo na technical team akoragwo na andũ maramũteithia minister agĩũka mbunge atuĩke nĩ araga anja ya maũndũ marĩa arorio nĩ kuonania ndarebanga tondũ ena resources ena human resource nena support nene mũno ya gwĩka ya kũruta wĩra ũrĩa naguo na gũcokia ciũria iria arorio na nginya kĩrĩa nĩ ahetwo andũ makũmũteithia kuongerera umenyi wake wa field kũringana na ministry ĩrĩa ahetwo ingiuga ndirona twĩna gap ya kĩrĩa ya umenyi thĩinĩ wa cabinet ya William Ruto na ona harĩa nĩ gũgĩkagwo reshuffle rĩmwe mũndũ angĩkĩoneka ndaranyita ũkĩrĩa ũndũ hau agagĩtwarwo handũ hangĩ akĩendio handũ hangĩ no so far nĩ ndĩrona nĩ mambĩrĩirie na njĩra njega mũno na makĩnina kĩndũ mwaka ũmwe megũkorwo andũ acio gũtirĩ mũndũ ategũkorwo wĩra wake biũ rĩu oka mbunge kũũrio ciũria arĩkoragwo akĩnyita ũndũ ũcio wega mũno na nginya akĩrutĩra mwananchi wĩra na nĩkĩo njugire Francis ũgĩjĩtĩkĩria minister ya makoretwo siasa-inĩ ni ministers mena kĩrĩa insight nene mũno ya wĩra wa mwananchi ũguo akĩrutĩra mwananchi wĩra tarĩu ingiuga ũhoro wa tarĩu ingĩtuĩka minister wa maĩ tondũ nĩ njũĩ mathĩna maitũ ma maĩ Kĩrĩnyaga na mathĩna maitũ ma maĩ Kĩrĩnyaga ti ngũrani mũno na ma Mũrang'a na ti ngũrani mũno na ma Nyĩrĩ kana kaunti iria ingĩ ũguo nĩ ngũhota kũmenya nĩ ngwambĩrĩria ndĩna advantage nĩ ũndũ wa ku-interact na mwananchi nĩ ngũkorwo na head start ũngĩaheire wĩra ta wa public hĩndĩ ĩrĩa itaingĩrĩte siasa-inĩ ingĩarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ ona ndiũĩ rĩu ona ndambĩrĩria siasa ũguo ndaiguire ndero njine kĩni Jesse Kĩni ndiamenyaga nĩkĩ ndeciragia nĩ bangi marauga ngũre no rĩu ũngĩrehe mũndũ kĩrĩa Francis ũmũrute bengi-inĩ CEO wa bengi ũmũtware cabinet acoke mũthenya ũmwe ahĩtũkĩire kũhingũra bara Eros na Jesse Kĩni ndangĩmenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ũramwĩra tondũ ku-interact na mwananchi gũkũ tũkoretwo tũkĩingĩrana nake twĩ siasa-inĩ kũu nĩ kũratũhe hinya na ũhoti na experience njega mũno ya kũhota kũmenya mathĩna ma mwananchi na gũteithia mwananchi. Edwin hinga direct na kĩũria gĩkĩ hihi abunge a Kenya Kwanza nĩ mũgũthaĩrĩra ministers mabanga ũguo matigatindĩkwo mũno moka kũrĩa bunge ndigwĩciria tondũ before even tondũ bado minister nĩ marokaga bunge-inĩ committee no cikoragwo na members a Kenya Kwanza and the other outfit almost 50-50 actually difference nĩ mũbunge difference nĩ mũbunge ũmwe koguo na ũguo chairman yakugĩte harĩa ciũria icio nĩ cikoragwo cirĩ drafted na mũndũ othe nĩ aheanaga input yake no rĩu the good thing thaa ici marĩũkaga ku face the whole house koguo rĩu haha gũtirĩ gũthaĩrĩrwo you can imagine ũraface bunge ya bunge 290 actually 349 ukitaranĩria nginya women rep na arĩa nominated sorry na kĩrĩa ndariganĩrwo na mahĩtia ndingĩenda haro ya cia atumia 349 koguo mũbunge kĩrĩa minister gĩkũgũ no nginya ũkĩarĩ very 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 prepared na no nginya ũkĩ na technical team nĩguo kĩũria kĩrĩa kũremwo gũcokia no hote nginya kũheherera mũndũ hau akamũria hau rĩ waigua mauga atĩa kana tũgwĩka atĩa kana tũ postpone kĩũria kĩu na maũndũ marĩa mangĩ so it is advantageous hĩndĩ ĩrĩa mũbunge aroka kũbĩci bunge ng'ima gũkĩra kũbĩci committee tondũ rĩu haha nĩ wamenya ĩrĩregũrĩtagwo nĩ speaker nĩ ĩrĩrehagwo live nginya nĩ Inoro na Citizen nĩ mũrĩonaga ũrĩa tũrĩragia ciũria nĩ ũrĩiguaga kana thĩna wakwa wa mathia no addresswo wa Beatrice ũkũrĩa Ndagoreti kana wa Diana and so forth so it is that is the right way to go actually na at the same time Akenya ũngĩmoria tondũ nĩ njigua abunge makĩhũrwo mũno ũcio to mũcagũri athire gũkoma abunge ona ndoragia ciũria citũ hihi gaka nĩ kanya kega mũno kanyu kũria ciũria nĩgetha ona andũ makona wĩra ũrĩa mamũtũmire nĩ mũraruta actually nĩ kanya kega tondũ ta rĩu niĩ rĩu nyuma mathia nĩ ndoka na ciũria nderwo njũrie ũhoro wa security nĩ nderwo njũrie ũhoro wa mabarabara
Riu no na ne kero uraigwa guga ne guthi gwe chairman niguo ndimuri horo wa barabara no hindi yagire ingia draft ciuri tuthie bunge na mone ngiuria mone nginya ngiuria ciuri icio cia mathia the specific questions na maigwe minister agitucokeria koguo riu turikoragwo turi at the same page. Alright. Beatrice abunge nyona higo ciothe he opinion poll ikago igikaga analysis ikaga ngania ndari aria ona ndari oria kiuria na kimwe riu kwatha riu ni hindi riu scrutiny gukorwo iguru muno makiria ni tondu matiuka committee-ini gwiciria o mubunge wothe ni maragia no muno aingi ni maragia committee-ini koguo no nyende andu aya tureka mareka opinion poll ikimukage riria andu mena committee na riria andu me on the floor of the house on the floor gukora tondu andu ni aingiri ukora maybe chairman niwe waria na andu anini muno no ni nguhoya chairman na andu a Kenya kwanza tutige twikage debate the 13th parliament ona ko ni reda kuhitukia undu na ihenya andu atano mariririo undu ucio ugo niguo ndekire kanjo nigetha riria cigathie in the archives mundu ni ari menyaga ni hari na mundu aririo no ri ungiu tugicoka tukehitukia no gutiga mundu umwe akaria mwacoka mukona ikiturikie na ihenya put the question undu ucio ni urithukia archives ciao gutiga corona history ya mundu kwariria okay fine twekirire we put the question on what you get no ko hena ka debate na Hansard igakora guko because Hansard niyo ifukuri yanyu ya kuiga maundu maria mothe mugwika in the 13th parliament ugo ni wega andu ana atano tugakirie hau 5 it's a maximum of like 20 or 25 minutes na mukahitukia ndego ahutia chairman reke demohe right of reply actually no nyende ku support ka undu kamwe isistoga kioe kioria kiworia kia abunge gukorwo matara participate parliament gwiciria andu aria mekaga analysis iyo makoragwo makirora bunge ya before 2010 tondu riu gutire mubunge atakoragwo committee-ini actually abunge ingi makoragwo committee igiri na wira muingi wa parliament urutagirwo committee-ini urutagirwo on the floor of the house urutagirwo committee-ini tondu tariu twacoka bunge every Tuesday morning tondu thia bunge afternoon ukona committee ukona mu member ekidu committee igiri kuma muthaisi athie committee no thaingi athie committee ingi Monday gwe committee ingi mitaga Thursday gwe committee ingi mitaga uguo wira na nitugithia ginya wira kuruta wira committee field-ini akone public participation nituthiaga akone guthie ku inspect projects nituthiaga ugutire mu bunge atakoragwo na kiria mishemanio yothe twikaga iria twikaga ginya nja ya bunge ikoragwo Hansard ikavito ikona recording ya bunge ikoragwo tab extension ya bunge gutire member atakona chance ya kwaria nayo ni heaga mu member opportunity njega ya ku execute maundu ma ginya constituency na kurora kulobi projects ciake na wira wa constituency yake uguo hau chairman no juge tutikiaga tutingigituika twi chairman na twage chance ya gukiaria maundu maria makonie ministry iria turugamirire kana ruhonge ruria turugamirire so wira witu ni wira ukoragwo kuria bunge ubangitwo wega ndungihota gwika uria urenda urumagirira mubango uria wiho. Very good. Horera yoro uguo ndenda tombe tuikiri hanini tutemerwo muhoro uguo shwa twatemerwo ri njuke ndimurie dereti igi icera ria president kuria Nyanza na ndaigwa andu Mount Kenya makiuria Nyanza marondi atongoria ta macokanirirae na guku kirima-ini andu no marera na we wari guku we ulikuwa huku we ulikuwa hii tacokereria. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom.
I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11. You know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. Na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani. Wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. President Ruto gutetera icira ria kigitaro-ini kia Nyanza akiuga ni hindi ya gutungatira bururi. Arutwo aria maramukirire maumirire ma kigeranio gia KCPE kwanjia kumenya cukuru iria metetwo Jumatatu ino. Kanitha wa Gatoleki gukungwira gukunurwo kwa mufia wa mbere wina wathe wa kuona. Sasa hii wameweka, hii ni shingo wameweka hapa ndani, wameigisha hapa ndani hii shingo, wacha tuitoe wasione kama hakuna shingo. Na tuna ripoti ya mwanya egie thukuri ya icunje cia nyama cia ngũkũ. My mistakes are no worse than yours, just because I'm a woman. Let it rain till morning. Oh, I got a good man and we got a good fire going. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taito nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩkamũheani Ngai akũrathimie. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaĩrwo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Thitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Januari ino kenera offers cia back to school na mathogora ma gugucanjamura ni undu wa Januari. Hari indo cia thukuru ta exercise books, turamu na fejo, textbooks na indo ingi nyingi. Oho ne turi na indo cia mahuthiro ta tissues, tauro cia theru, maguta ma kwihaka na ingi nyingi. Ni uhuthu cerera nduka ya agent wa Kopiere gukuhiriirie ina ruri rwa yeru rwa Kopiere rurakuguciririo ri kuraihu kana cerere www.kopia.co.ke kana ura thimu 0800-721-295 wetie order yaku. Ririkana twina delivery etari marihi hari orders ciothe. Kopia, maisha rahisi. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ
gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Geisha nĩ thabuni wa family ũrĩa ũthondeketwo na natural ingredients na ũkĩ. Na mĩthemba nĩ mĩingĩ ya gwĩthurĩra. Rĩu wĩkuo na thogora mwerũ. Geisha, thabuni wĩna hinya wa gũkũmenyerera kahinda karaihu. Tunza Realtors, tuina a special offer harĩ broti cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia 40/80 Muthara hakuhĩ na Muthara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya broti cia 40/80 Muthara kũndũ kwĩna motungata mothe mabata wa mũingĩ, maĩ, thitima naguo ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na wenda kuona broti ici gũtwarwo nĩ o mũthenya. Ku book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithui. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. One twacokereria ndero ni karo anyina wa mbese ndinareka ta 10 uguo 12 tuinuke icio 12 ndenda ndicurutithie mawira meri. Wa mbere icera ria president kuria Nyanza Edwin ona tutigukireria muno maundu maria maraugirwo na maria marekirwo no hihi he kaundu andu a Mount Kenya aruthi umiro turaria hihi mangithoma kuma kaundu karia uronire kuma kuria Nyanza. Gwiciria kaundu karia tungithoma ni kaundu ka unity na njuge tha ici andu no mone kiria matakigayukanite no nie ndirona takinyitanite no gwiciria riu kindu kiria turona ni sibling rivalry o mundu aretha space kaigwa ga kingpin kingpin mothe gakuma Murang'a endege akauma Nyeri endege akauma Kirinyaga kaigwa kwina maundu maingi muno no tha ici no space turetha no ngirora tondũ ithurano iria twathuranire cia Iyala no wonire kĩrĩma nĩ kĩnyitanĩte twambire tũgĩthura mwanake mũnini wĩtagwo Karobia wakuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ twarĩkia gũthura Karobia tũgĩũka tũgĩthura kanini kega narĩ wa Jubilee na icio ciarĩ kura cia kĩrĩma-inĩ we showed unity koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrabatarĩkana kũnyitana nĩ tũnyitanaga na nĩ twanyitanire nginya gĩthurano gĩkĩ kĩrathirire gĩa 2022 tondu kura nyingĩ ciakire cia Kenya Kwanza koguo mwena ũcio nĩguo kĩrĩma kĩarĩ na gwĩciria within no time tondu tukĩrĩ na andũ arĩa maratongoria kĩrĩma nĩ magũtwĩta tũthiĩ twarie ta elected leaders MPs MCAs governors tondu tayari tũrĩ na agenda ya kĩrĩma no aririkana hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza yathiũrũrũkaga o county yarĩ na economic plan. So the president already has all these economic plans cia county citu no tha ici nĩ gũtindĩkana ndwe meragwo atia ino oya tindĩkaga ĩrĩ ĩngĩ koguo tha ici nĩ gũtindĩkana but I think within the next 6 months na this kana mwaka ũyũ nĩguo gũsetwo tũkũmenya no kingpin na njũĩ tha ici andũ kũrĩa na gũkũnja tondũ nĩ njũĩ no wiguaga gacũrĩ na icimwana maigua mara nĩ ng'ania mara nĩ ng'ania tũtigũkĩanĩrĩra haha ng'ania ngĩeherera ũyũ nĩwe kuoya mara tũrenda mwanake mũnini nĩ tũĩ ũrĩa wa support president mũno nĩ tũraigua ũrĩa ũragwetwo na kũu nja no atuĩke kingpin wa kĩrĩma koguo maũndũ macio mothe no kingpin ti gũthuragwo ndathuragwo nĩ elected leaders nĩ ũkĩyumĩria no ngĩrora kũndũ ta Rift Valley tayari mena kingpin wao gũtirĩ mũndũ wa mũthurire gũtirĩ andũ mathire magĩthurana makiuga nĩwe kingpin ona Nyanza ona gũkũ gwitũ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ kingpin ti mũthura twa mũthurĩte ona tha ici
in the next 6 months 1 year nitukuona uri kirima ni gikwaria na gikwaria na mwari umwe na nitukumenya no gutuonia njira ya kuria kirima giguthii. Beatrice, niĩ no hoye o ihoya rimwe tu atĩ rĩu andũ a kĩrĩma mambe marore development yao. Unity of purpose nĩ njega mũno na nĩ ya bata mũno, na tũriganĩrwo rĩu nĩ ũhoro wa kugaga Uhuru Kenyatta anga nĩ ekire anga gwathire. Rĩu nĩ athire, nĩ ainũkire arĩ gwake. We rĩu rora, tondũ Ngai akũhete mweke o ihinda rĩrĩ, we rĩu ũrore andũ acio no make sure andũ acio nĩ ũndũ ũmwe, na mũtikahũrane mbara iria twahũranire atĩ ũgakoraga koni mũnene hĩndĩ ĩyo ũgatwara ũrĩa ũngĩ kĩarĩ, ũkanina ũrĩa ũngĩ kĩbiacara. Maũndũ macio rĩu mothe nĩ mambe ndũkarore ũyũ nĩwe wathondekire mbeca hĩndĩ ya ihinda ũyũ na rĩu ndegũthondeka ihinda rĩrĩ, tondũ mũrĩ a nyũmba ĩmwe na atĩ mũthenya ũmwe mũkenda ciringi yanyu inyuothe mũgoka hamwe na mũigĩrĩre ciringi ĩyo metha-inĩ. Koguo ũhoro wa kũhũrana rĩngĩ kĩbiacara, ihoya rĩakwa mbere ya Jehova 2023 Deputy President anyitie andũ othe, na tondũ nĩ arathiĩ akĩnyitaga kuma hĩndĩ ĩrĩa amũnyitĩrĩire hĩndĩ ya iala, gwĩciria athiaga kahora na no aracokia ciana ciothe nyũmba ĩmwe. Thiĩ mũnyitane na andũ anyu a biacara, o mũndũ wothe acoke anjie biacara. Nyũmba ya mũmbi ĩgĩka biacara bũrũri nĩ ũtheremaga. Koguo niĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ andũ othe manyitane na ndũkanarore ũrĩa ũngĩ ũigue ũcio nĩwe watũmire kĩarĩ ũke gwakwa, ũyũ ũngĩ nĩwe warĩ na biacara nyingĩ, ũyũ nĩwe wena mabilioni maingĩ tondũ kwarĩ ihinda mwathiaga hamwe na chairman no auge haha mwaceraga hamwe mũkarutanĩra ciringi ĩyo mũrĩ hamwe mũtarĩ mũingĩrania gĩsiasa. Koguo mũngĩenda gũthiĩ wega cokai kũrĩa mwanjirie. Tene Mũgĩkũyũ arora biacara ndarora mũndũ ũcio ekĩama kĩrĩkũ. In fact ũhoro wa ciama gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo aroraga niĩ nĩ ndĩraruta biacara port, ngaruta na Mũjaruo, ngaruta na Mũbaruya, ngaruta na Mũgĩkũyũ na tũkaruta biacara. Cokai hau na nĩ mũkuona bũrũri ũthiĩ na mbere. George, reke ngũthomere gapost gĩa kwandĩkĩtwo mũthenya nĩ mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ Town Ngũnjiri wa Wambũgũ. Ekugaga maũndũ mana arathomire kuma trip ya president kũrĩa Nyanza. 1, how to strategically mobilize, lobby and communicate. 2, unity of purpose, how it looks like. 3, how to move forward from 2022 elections. And 4, challenges ahead of Mount Kenya for Mount Kenya leadership. Maũndũ mana. Ũrathomire kĩ? Ũndũ ũmwe ingiuga Francis, no ngarũra kĩũria kĩu gĩaku ngĩcokia njuge andũ a Nyanza ngwĩciria nĩo mathomete kuma kũrĩ andũ a Central kana Mount Kenya ũrĩa andũ mabĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra hamwe. Ona rĩrĩa mũrakararania mũgakorwo nĩ mũrorete handũ hamwe. Nguga ũguo tondũ andũ aitũ a kĩrĩma nĩ makoragwo mena freedom ya meciria. Na hĩndĩ ĩrĩa nginya na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ gĩthurano-inĩ nĩ ũronire nginya na atongoria mageria kũgayania andũ. Mwananchi he direction ĩrĩa aroire, tũtinagĩthiĩ ithuothe igana hamwe na ũmwe, no largely nĩ ũronire andũ mararorete njĩra ĩmwe. Ũguo andũ a iria-inĩ harĩ kaũndũ onao njũĩ marathomire kuma kũrĩ andũ a kĩrĩma-inĩ, atĩ andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ marĩ agenda yao he thirikari. Ithuĩ tũtiĩkaga atĩ na ndirauga kĩrĩa twĩ mbere yao, tondũ president nĩ gũcokanĩria aracokanĩria andũ a bũrũri wothe arĩa mamũthurire na arĩa matamũthurire. Ngwĩciria ũndũ ũmwe andũ arĩa mangĩkorwo magĩthoma ũndũ harĩ andũ a iria-inĩ maybe nĩ arĩa matarĩ mwena wa William Ruto a kĩrĩma-inĩ. Na ngwĩciria nĩ marathomire marona atĩrĩrĩ, rĩu no tũhote gũcokanĩrĩra hamwe to support William Ruto tondũ nĩwe president. Kũhũrana na president hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ-inĩ ti ũndũ
ithuĩ andũ a kĩrĩma-inĩ tũmenyerete tiga nĩ hĩndĩ ĩno rakĩhapenire juzi. No ũngĩrora na hĩndĩ ĩrĩa wakĩhapenaga hĩndĩ ya 90s, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matathiaga wega hĩndĩ ya Moi. No rĩu nĩ tũmenyerete gũikara thirikari na nĩ tũrenda thirikari ĩtũrute wĩra, tondũ andũ aitũ nĩ maracaba, andũ aitũ nĩ gĩtarĩ tũracemania na mũthuri ũngĩ ira aranjĩra na mũgũnda wa eka 18 wa kahũa, na kahũa gake karagũrwo na bei njũru mũno. Ũguo rĩu tũracokanĩra rĩu twambe tuige siasa kando, twambe tũrore ũhoro wa macani, tũrore ũhoro wa kahũa, tũrore barabara citũ iria kũrĩ na igwakwo atĩa, mbeca ikuma kũ, tũrore ũhoro wa iria, tũrore ũhoro wa cash crop iria ciothe tũrĩmaga, tũrore ũhoro wa mũcere. Tarĩu andũ aitũ kũrĩa Mwea nĩ mara-complainaga hanini nĩ mũcere nĩ ũra-importo na wao wĩ makũmbĩ-inĩ. Rĩu tũhote rĩu kũrora akorwo nĩ kĩrĩma-inĩ tũkahota gũthiĩ gwĩ president tũkamwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ a Mwea mena mũcere makũmbĩ-inĩ. Mbere ya mũcere ũkĩte kuma nja tũtikĩambe tũgũre wa Mwea na tũgĩtĩkĩrie watho wa supply and demand ũgĩtũbĩve hanini, akorwo mũcere nĩ mũnini bũrũri-inĩ tũkĩendie na bei ya igũrũ hanini na ithuĩ tũgĩteithĩke. Maũndũ macio nĩmo twagĩrĩirwo rĩu nĩ gũkorwo tũkĩrora, tondũ nĩ njũĩ andũ a iria-inĩ marũgama na president weekend ĩno maramwĩrire mathĩna mao, na tondũ president nĩ njũĩ nĩ egũka kĩrĩma-inĩ, na kĩrĩma-inĩ nĩ tũkoragwo tũmũnyitĩte ũgeni hĩndĩ ciothe, nĩ ekũ-address maũndũ marĩa mothe mahinyĩrĩirie mũhũri biacara wa kĩrĩma, mũrĩmi wa kĩrĩma na maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩka kĩrĩma-inĩ. So ũguo nĩ ngũcokeria andũ a Nyanza ngatho nĩ kwĩruta na ithuĩ harĩ ithuĩ, tondũ mũikari wa kĩrĩma nĩ akoragwo very progressive na mecirĩrie make ma gĩsiasa, ma kĩbiacara na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Progression ĩyo George Reid ĩna gatithio kidogo, tondũ kũrĩ ona andũ njiguaga makĩangiu wewe warĩ gũkũ, wewe wekaga wewe no ndigwĩciria rĩu, tondũ niĩ ona nĩ njemanagia na ambunge ingĩ mũno arĩa magũire na arĩa mahĩtũkire me mwena ũrĩa ũngĩ, tũroranaga ta mũmbunge. Ta rĩu ndingĩrora Beatrice atĩ ta Azimio ona gũtuĩka no magĩtũtindĩkire, no rĩu tondũ nĩ twakĩonire kĩrĩa twendaga nĩ ũgĩtinda tũkĩrũa mbara ĩngĩ, tondũ ningĩ mũndũ ahotwo ndatindaga ngĩririkanio atĩ nĩ twarũaga. Ũguo tũtiroranaga atĩ we wĩ warĩ mwena ũrĩa nani mwena ũyũ. Ta rĩu kanini nĩ twamũikĩirie kura, arĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũgĩcemania nake nĩ ngũmwĩra we nĩ watũhĩtĩirie, twagĩikĩrio mahiga kũrĩa kĩrĩa na Rumoro twĩna mũnene wa bũrũri. Nĩ tũkũmwĩra ũguo, no tũgakĩmwĩra we no ũrĩa mwanake mũnini nĩ ngwĩciria he kaũndũ wagĩthoma na nĩ njũĩ ndũgeka ũguo rũciũ. Ũguo twĩna njĩra ya kũreconcile, na no njokerie mũnene wa bũrũri ngatho, tondũ onake akĩaria ũngĩmuona agĩthiĩ handũ nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna opposition member. Rĩu ona ndigwĩciria Mount Kenya twĩna opposition, no ũngĩrora mũndũ wa Jubilee kana wa Kĩamana nĩ anini mũno. Akorana na Sabina Chege kũrĩa ndangĩmũrora atĩ ta mũndũ wa muoposaga, because nĩ democratic right ya mũndũ wothe gũthura ũrĩa ekwenda. Haya, rĩu ndenda tũinũke na ndenda kũmũhe ndagĩka ĩmwe ũhinge ndereti na ngwambĩrĩrie na mwena wakwa wa left. Edwin, ndiũ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kuga na ndagĩka ĩmwe ũratanya hau mbere mĩtaratara yaku ya thirikari mwaka wa 2023? Thengio mũno Gacũrĩ nĩ chance ĩno ya gũka gũkũ Kĩrĩrĩmbi, no njĩre andũ a mathioya, tondũ acio nĩo itonga ciakwa, nĩ tũkũmarutĩra wĩra, nĩ tũkũrombe maĩ kuma kũrĩ national government. Rĩu twĩna CS Alice Wahome, niĩ ta rĩu niĩ ndĩrarombe dam, tondũ kũrĩa maranjĩrire matirenda kũheo thamaki, mendaga kuonio gũtega thamaki, merĩndĩ gũcoka mĩgũnda as long as kwĩna maĩ, tondũ rĩu thaa ici kwĩna bataraitha na mbura rĩu ndĩraura is almost 4 seasons. Rĩu ũkona rĩu mũndũ ũcio ena bataraitha mũciĩ, no rathiĩ handa mbembe no kũma ciroma, rĩu ũgakora nginya ng'ombe itirĩ na mahuti na maũndũ macio mangĩ. Koguo maranjĩrire ũthiĩ ũrombe maĩ, twambĩrĩrie tũkũgĩa na maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua. Maũndũ macio magĩrĩire tũgwĩka atĩa? Maũndũ macio magĩrĩire mekwĩiga. Mareciria ũhoro wa thitima, mareciria ũhoro wa mabarabara,
tondu mabarabara bado kou matirikarĩte ũrĩa magĩrĩire. Kwĩna barabara ya Mau Road nĩ tũracokeria president na deputy president ngatho tondũ maraugire barabara ĩyo nĩ ĩkũrĩka. No menye rĩu yarĩka ĩgũconnect Kiambu, ĩconnect Murang'a, ĩconnect Nyandarua na Nyĩrĩ, rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩhiana shortcut. Koguo ona nĩ marĩhotaga nginya kũruta agricultural products cikiuma mĩgũnda rĩu nĩ cihotaga gũthiĩ kĩrĩa through the counties. Kaũndũ kau kangĩ ingĩũria president na deputy president nĩ ũhoro wa second and third generation alcohol. Icio njohi they have done a lot of damage. Nĩ cininĩte anake na airĩtu aitũ gũkũ Mount Kenya. Na kĩrori kĩu gwĩciria gĩkĩrwo njohi kũrĩa gĩkagĩrwo takĩroragia mũniũrũ mwena wa Mount Kenya. Koguo president no twende aheane order, aheane ĩtagwo memo kana ĩtagwo executive order, aheane executive order tere araheanire kũrĩ organize thirikari auge second and third generation ako nĩ ciambano gũkũ bũrũri wa Kenya nĩguo provincial administration regional commissioner rĩu marerĩrwo matirĩrutaga siasa na county commissioner. Koguo mena taimu nyingĩ mũno wĩra wa ũkorwo wa kũhũrana na njohi icio tondũ no twake mabarabara tũriũkie kahũa tuthondeke iria na maũndũ macio mangĩ no gũkaga andũ a kũruta mawĩra macio anake aitũ manini tondũ manyuire mũno. Niĩ wa mbere no njuge tũhoere mũnene tũhoere mũno CS witũ wa treasury na ndĩmũhoya akorwo na faith. Nĩ njũĩ kwĩna recession yes no nĩ njũĩ Africa nyamũ ĩno ya economy ithuĩ no tũthiĩ through na wone ciringi itũ nĩ yacoka strong. No nĩ njũĩ nĩ agĩrĩirwo ateithio mũno na anyitĩrĩrwo mũno na departments nyingĩ mũno na andũ aingĩ. Wa kerĩ tũrore ũhoro wa education na hoe mũno mũnene. Nĩ njũĩ nĩ araugire na araruta subsidy no nĩ njũĩ twahota kuona ciana iria ciathiaga macukuru maya marĩ ma counties na national makĩremwo gũthiĩ cukuru manjie gũthiaga day school tondũ mũciari nĩ arona mbeca icio nĩ nyingĩ ndarahota gũciona thaa ici ũrĩa economy hana acokie mwana day. Tũgũkorwo twĩkĩte kaũndũ gatarĩ kega. Koguo ithuothe tuikare thĩ haicimiwa tũrore CDF itũ tũrore mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa tũngĩaria na minister na tũmwĩre arore mũno kaũndũ kau ka subsidy no atigie no arute mbeca nini na atigie tũnini atĩ thirikari nĩ ĩrĩheaga ratio mwana instead ya 22,000 iria maheaga mwana rĩ ona tikaba maheane 15 kũrora tu nĩgetha cushion ũhoro ũcio wa gĩthomo. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ithuĩ tũgĩcoka bunge nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũrenda kuona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ tũrahoya nĩ tũracoka tũrĩ one team o kamĩtĩ mathi marute wĩra wao na tuone ũrĩa tũngĩteithia ona bũrũri ũthiĩ na mbere. Na ũndũ wa bata mũno atĩ mũndũ ũrĩa warĩ wanyitirwo nĩ COVID akĩhinga biacara cia kĩwĩra wake mahote gũcoka mawĩra-inĩ mao. Right, George. Tuinukie. Ũndũ wa mbere ingĩamba kuga Francis nĩ gũcokeria president ngatho nĩ ũndũ wa Hustler Fund. Hustler Fund tarĩ nĩ thire hĩndĩ ĩyo nyuma Kĩrĩnyaga ũmũthĩ kanitha ngĩaragia na andũ ũguo ndero nĩ ayuthi anini hau atĩ mũndũ nĩ arahota kuoya mbia agathiĩ hau thoko-inĩ Kagio akagũra marigũ agathiĩ handũ etagwo Kĩbingoti akagũra marigũ akahota kwendia. Ũngĩ nĩ arendia matumbĩ, ũngĩ nĩ arendia ndũma, ũngĩ nĩ arendia ngwacĩ na makahota kuonjorithia na mũndũ agekĩra kĩndũ mũhuko na makarĩha na makagĩa na saving. Na nĩ go encourage andũ aitũ a kĩrĩma a Mount Kenya to take advantage ya fund ĩno nĩgetha tũhote kũruta mawĩra maitũ. Wa kerĩ kĩrĩa mwena-inĩ wa bara ũndũ ũrĩa tũrakorire mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari nĩ pending bills. Twĩna contractors mena thirikari ĩna mathirĩ mao rĩu ma kĩndũ almost 150 billion na nĩkĩo nginya contractor maumĩte site. Tarĩu mũthenya ũngĩ kũndũ gwĩtagwo Getuia barabara ĩ hau ĩthiĩte Kagumo nĩ maroete nginya mathigi na nĩ njaririe nao mũthĩ arĩa njemanirie nao amera ti atĩ nĩ gũkorwo mũmbunge ndararobi ona kwanza nĩwe chairman wa barabara nĩ atĩ contractor no nginya arĩrĩho mbeca iria tondũ nĩ arutĩte wĩra kiasi kĩigana ũna
ariho mbeca icio nigetha ahote gucoka site na thina uyu wi bururi mugima na president ni hindi aroire giti tumuhe time tutuike patient hanini nigetha contract aya mariho tucoke gucoka wira-ini. Wagatatu njire andu itwadia na Kirinyaga nitukumurutira wira wega ithu tuthurito ndi umwe wao nigetha tuhote ku improve miturire andu. Basari nituraruire bara nene muno na mbeca cia basari irekiro uguo cia CDF na nä njå ta niä nä kwambä kuheana mbeca icio ciaingä akaunti-inä nä njå he cio nyingä cingä rä te nini no hakinya handå nä tå kå meta nä getha maiyå rie fomu cia basari na tå mahe basari na tå thondeke ngatho må no George kuma kå rä a Dia Beatrice kuma kå rä a Dagoretti North na må ndå gwä two Edwin kuma kå rä a Mathioya. By the way, Beatrice nä må mbunge wa itå ra rä ritå rä u na rũciũ nĩ tũraheana fomu cia basari Kawangware Ward. Very good. Harĩa Lavington Secondary School. Haya, wewe nĩ ũkaheana fomu online digital. Haya, ndĩmũcokerie ngatho mũno. He kandanda yakwa ĩtagwo Luka nĩ ya harĩa Vikamed Kĩrigiti anjĩra andũ acio metaga maita maingĩ mũno nĩ maracirana mũtaratara mwega mũno na ngwĩciria ndetĩkania nake. Rũciũ rũcinĩ Mirika wa kule kwa Stefano arajulia kwiko lidho ya mwandiki iko sana kesho asubuhi hadi Inoro FM somania rũciũ cine na kiumia hiki giothe Ngai amũrathime tukutane Jumapili oha Kĩrĩrĩmbi. Asante sana.